wa Jihia. Ugo niguo maundu makire kuria kaunti-ini ya Laikipia tukamenyithio ni Gathoni wa Jihia. Riu ndio nda gututwara mwena uriko. Tuguthie mwekwe nginya mwena wa Kajiado kuria thukuru-ini wa Masai Technical kuria Wambui wa Macharia ari kwa ihinda riri. Wambui wa Macharia angikorwo ni uratwamukira mwaro ni kuri we tutaririe horo wigie meharĩrĩria ma gĩthurano mwena ucio horo wigie mainie na ugitiri na hi maundu mangi maria mangikorwo magithie na mbere mwena wa Kajiado. Thenge muno Windrose na Mushoki na toguo mauga ni ati turi thukuru-ini wa Masai Technical uria uri tauni-ini ya Kajiado na guku nikuo indo ciothe iria irahuthika thiini wa ithurano iria igatabanio muthenya wa rucio cigukiigitwo na ndagika nini hindi ria twaingira thukuru-ini uyu nirio ngari ya mwisho iria irakiumagaria indo icio gugicitwara ceceni-ini ya guikiria kura ni hindi yakorwo yauma kionereria kia ati otoria tukwiritwo ni murugamiriri munene wa ithurano kaunti-ini ino ya Kajiado meharĩrĩria maya ni mathiete na mbere oro wega na riu ceceni ciothe cia guikiria kura ni cirikitie kwamukira indo ciothe iria irabatarania nigetha gukana kinyaniria mihango ino muthenya wa rucio na hau kabere ni tukorirwo tugigitariria mwiroreri wa Inoro TV ati hamwe na maundu maria kana hihi hamwe na mihinga iria aria maraharĩrĩria aria maratwarithia na mbere meharĩrĩria maya magitaririe ni uhoro wigi mitambo ya ukinyaniria maundu maria makiugite ati ni mendeirwo kihonia noguo muingi wa Kajiado ni ugakorwo na mweke wa gwitigirira ati ni makinyaniria kihoto kia ugagia gwithurira atongoria aria mangikorwo makiyendera na Rose ni wega ngirikorwo ngigutariria ati kaunti no ya Kajiado iri na icigo ithano cia ubunge iri na Kajiado ya rugongo, Kajiado ya muhuro, Kajiado ya ithwiro, Kajiado ya irathiro oro hamwe na Kajiado ya gatagati na ceceni ciothe iria iri icigo-ini ici ni igagikorwo ihinguritwo muthenya wa rucio gwikinyiria thaa 11 cia kiroko niria andu magakorwo makihingurirwo ihingo nigetha magituike a kuingira na nigetha ihinda ria gikinya ria gwikorwo makiambiriria guikia kura gutikanagikorwo na mihinga oro yothe na Windrose au kabere ni tukorirwo tukiaraniria na ikari na wamathikiriria ni uraigwa magikiuga ati muthenya wa rucio ni muthenya metereire onamwe makiuga ati korwo hena kanya no mathie makambiririe kwara raini thaa ici na nigetha muthenya wa rucio magakorwo na kanya kau ga gukorwo magiikia kura macoke micii na nigetha makorwo magifuatirira maundu maya ceceni-ini itiganite cia umemerekia na kionereria kia ati aikari a kaunti ino ya Kajiado ni meharĩrĩirie na njira nginyaniru gugitigirira ati ni magithura atongoria ao na gwituka ni tugitariria ati kaunti ino ya Kajiado iri na ikia kura matanyiheire 500,000 ona gugituika gukire na guoya wate amwe mahota gukorwo ni mathamire icigo-ini ingi gugithi gwethera mahiu mao irio undu uria ungigitucungiriria namba ya aikia kura gicigo-ini giki gwikorwo iri nini ona gutuika gukirio na mwihoko ucio ati hihi amwe no magikorwo macokete na mucii na nigetha magikorwo magithurana muthenya wa rucio. Windrose ni wega ngumenyithia ati ugitiri kaunti-ini ino ni mugacirithie na njira iria yagirire na hau kabere twakorwo tukiaraniria na OCS wa Kajiado na korwo agitutariria ati mari na maabitha a honge tiganite aria matwaritwo icigo-ini itiganite cia kaunti ino gugitigirira ati gutiri no ndu gatuma muingi wa Kajiado uremwo ni gukiyumiria kana hihi ugie na guoya wa kwiyumiria muthenya wa rucio na gugithurana ota Kenya aria age na Windrose ndagika nini hituku kana ingi gucokia thutha muthenya wa ira kuri na ngari 6 iratuika ati ni irarutite anake guku na kumatwara mwena wa Mombasa na thutha wa gukiaraniria na maabitha a borithi gwagituika ati ngari icio irakuite anake na muciari umwe ni urakorirwo agikaira maabitha a borithi na gukiuga ati mwana wake ni akuo ni andu atoikaine na ndoi kuria mwana wake arorio thengia wa gukorwo ndari na kibande na mahinda-ini ma thaa 1 cia hwaini OCS wa Kajiado wa guku ni agikorwo agikira mukonde ati ngari 5 ni ciarikia gukinya ceceni-ini iyo na ni twekinya ceceni-ini iyo na gutuika tutinagitikirio kuhura mbica ni tondu amwe ao matigikinyitie miaka ya kuoya ibande undu uria ugagituma maabitha a borithi gwikwo ati gugaya gukorwo anake aya no kuhuthika marahuthikaga na njira ingi no ti wira uria marakirirwo wa gukorwo magithie kurugamirira ithurano mwena ucio wa Mombasa toria marakiritwo no na twaria namwe ni urana mari na maruru tondu
aingĩ nĩ marauga atĩ nĩ mweke mwega mararĩ naguo wa gwĩkorwo magĩgĩtwarwo mwena ũcio na wa gwĩkorwo makĩheo wĩra, no kĩũria kĩrĩa kĩrĩho nĩ kana hihi anake aya maratwaragwo mwena ũcio wa Mombatha makarũgamĩrĩra ithurano, kuona atĩ aingĩ ao mararĩ anake 129 na harĩ anake aya gwagĩtuĩka atĩ erĩ nĩ airĩtu, na kĩũria kĩrĩa na ona gũtuĩka OCS nĩ agĩtwĩrĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũndũ ũrĩa ũragĩthiũrũrũkaga gũkũ akĩandĩkithagia na nowe ũrakomborire ngari icio 6 nĩgetha igĩkorwo igĩtwara anake acio mwena wa Mombatha. Ona gũtuĩka kũrĩ ona ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩgetha makĩmenye kĩrĩa kĩratũmaga anake acio marutwo gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na matwarwo mwena ũcio wa Mombatha. No wega ngũmenyithia atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gwethana na ngari ĩngĩ ĩmwe ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ irakoretwo yakinya kaunti-inĩ ĩyo ya Mombatha, na oho maabitha a borithi makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na ũthuthuria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya wega kũrĩa anake aya maragĩtwaragwo. Winrose nĩ wega twĩre mwĩroreri wa Inooro TV no tũgũthiĩ na mbere na kwamba hema citũ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ maũndũ marĩa mothe magagĩkorwo makĩhanĩka gũkũ. Winrose, thengio mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ